Twacokeria o rĩngĩ tabarĩra nĩ nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri ũndũ ũmwe na ũteti. Studio twĩna Senator John Kinyua, Senator wa Laikipia na nowe chairman wa committee ya Senate ĩkoniĩ devolution, wakiri Harrison Kinyanjui na Mheshimiwa Kanini Kega, mũmbunge wa Kieni na chairman wa committee ĩgiĩ wonjoria thĩinĩ wa National Assembly. Senator, thĩinĩ wa mawoni marĩa tũnganagia kuma kwĩ mũingĩ ũhoro wĩgiĩ Senate rĩ, mũingĩ ndũkenete ona to mũrauga watho wa gũthondeka Senate waumire kwĩ mũingĩ rĩ, kũroneka ta marona ta wĩra wanyu ũtaratambũrĩka ũrĩa kwagĩrĩire, ta mũtete makinya. Ah, ti makinya tũtete. Kĩrĩa twĩkĩte rĩ, nĩ atĩ ithuĩ thĩinĩ wa Senate andũ a Kenya matirataũkĩirwo biũ wĩra witũ, na nĩtũrathiĩ na mbere na kũmatarĩria. O toguo ndauga haha, wĩra witũ nĩ kũ make sure mbeca ciĩ thĩinĩ wa national government, tũkagaya mbeca iria igĩikũrũka kũrĩa thĩinĩ wa county. Mbeca icio twagaya rĩ, ithuĩ tũneaga mũndũ ũgwĩtwo governor, unlike mũmbunge na CDF yake. Koguo CDF nĩ kuoneka nĩ aka ndaraca na nĩ aka kĩrathi kĩna, koguo na nĩ aka police station ĩna, koguo nĩ akũhota kuoneka wĩra ũrĩa aruta. Mũndũ ũgwĩtwo MCA rĩ, mbeca ciarĩkia kũgaywo rĩ, nao nĩ ũraigua makĩnegena makiuga marenda kĩndũ gĩtagwo ward development fund. Tondũ nao no gakinye handũ honeke ta gũtarĩ wĩra mararuta, tondũ ithuĩ twarĩkia kũgaya mbeca rĩ, tũneaga mũndũ ũgwĩtwo governor. Twanengera governor rĩ, rĩu we nĩwe ũrĩtinda agĩkiuga atĩrĩrĩ, nĩ thondekete natharĩ ĩna, nĩ thondekete polytechnic ĩna, no niĩ ngaga kuonwo. Reke ngwĩre kanini, nĩ ta mũthuri. Mũthuri no akorwo akĩrehe mbeca mũciĩ. Arĩkia kũrehe mbeca mũciĩ rĩ, mũndũ ũrĩa ũthiaga mũcemanio wa mũnanda nĩ mũtumia, mũndũ ũrĩa ũthiaga mũcemanio wa cukuru nĩ mũtumia, mũndũ ũrĩa ũgũragĩra mwana uniform nĩ mũtumia. Ona mũtumia no akinye handũ mũtumia no akinye handũ mũtumia no akinye handũ auge atĩrĩrĩ, tiga nĩ niĩ, tiga nĩ niĩ waniĩ mwana wakwa ndũngĩathomire. Mbeca mbeca nĩwe woneka akĩneana. Rĩu rĩ, na nĩkĩo igua mũmbunge no ciage kuoneka, no maũndũ marĩa mbeca nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ta ithuĩ rĩ, tweta mũndũ ũgwĩtwo gavana rĩ, na andũ nĩ moĩ rĩ, gavana wa kũndũ gũgwĩtwo Kiambu rĩ, nĩ wonire akĩũrio ciũria gũkũ na gũkĩoneka wega nĩ orio ciũria na kuoneka nĩ kũ na kũ arauga mbeca atwarĩte. Noririo nĩ Senate. Noririo nĩ Senate na andũ othe a Kenya makĩũria hĩ, koguo mũndũ ũyũ arauga nĩ arĩhaga nginya State House na State House function na maũndũ marĩa mangĩ. No na kũrĩ ũguo rĩ, nĩ ndaigua mũndũ gwĩtwo Kanini akiuga atĩ arĩkia kumuma tũkageithania, tũkahĩmbĩnanĩria, tũtingĩka maũndũ ta macio tondũ ti mbara. Monekanaga. Ndirenda kwaria mũno tondũ nĩ ũkĩũĩ kũrĩa 10,000 cioyagĩrwo kĩoro. Rĩu rĩ, ndikwenda kwaria ndeto icio. Nĩ Inyuĩ mũtioyaga? Ũngĩkĩoya 10,000 to ũkorwo ta mũndũ ũtarĩ mũndũ serious, ũraya mbeca ciake. Rĩu rĩ, ndeto ici nĩgetha tũgaciaria wega nĩgetha ikamenyeka. Ithuĩ kũhĩtũkia Kanini, ngũiguĩte akiuga mheshimiwa, sorry, mheshimiwa Kanini Kega nĩ akugĩte nĩ mũrata wakwa, koguo ndamwĩta Mũno, mũno, Kanini, mũno, mũno. ndũkone Twĩ ndũgũ. ta ndĩrahĩtia. Watirata twĩ ndũgũ. Koguo rĩ, akuga atĩ ithuĩ tũhĩtũkagia atĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mawatho tũtakinyĩtie marũngo marĩa marendwo ma kĩwatho rĩ, o nĩo mangĩrwo mahĩtũkagia. Ithuĩ tũhĩtũkagia na delegation, o nĩ kura ya makerere manegenaga makauga as many as of this opinion, makauga ĩ, makauga nĩ mahĩtũkia. Ona kwanyu noguo. Ndũngĩmenya marahĩtũkia atĩa. Tũhĩtũke na delegation. Thomithagia andũ akiri wega, tondũ nĩ ũrĩkinya handũ wage wĩra bũrũri ũyũ angĩkorwo gũthiĩ ũguo. Nĩ ũrĩa tuonaga harĩa. Tikuo rĩni ndũgĩthoma watho Ũrĩa na ũthome kĩrĩa nĩ tondũ thomete hau. Na nĩ ndĩrona wakiri menyerera. Point yaku, point yaku. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũhĩtũkagia na delegation. Koguo mũndũ kũ insinuate atĩ maũndũ macio, na ndikwenda kwaria maũndũ maya ma ũhoro wa mbeca ici tondũ marĩ igoti-inĩ, tũthiĩte igoti-inĩ na ndirenda gũtuĩka nĩ ngũthiĩ maũndũ marĩ igoti-inĩ ndikahĩtanie ũhoro. Wakiri nĩ Niĩ hau akũtwĩra. Hau ha igoti-inĩ nĩho ndĩrenda nginya kũingĩrĩra, tondũ tũtingĩkorwo atĩ thirikari, honge igĩrĩ cia thirikari igũthiĩ handũ ha cikare thĩ ciaranĩrie ciguithanie, tondũ tũraria ũhoro wa andũ amwe. Ici ti mbeca iratwarwo Uganda kana Tanzania kana kũrĩa kũngĩ, iratwarwo kũrĩ andũ amwe, tũgatuĩka atĩ tũtingĩhota kũiguithania, tũgoka tũka engage. Nĩ njũĩ mũkenete mũno, nĩ mũrauga kahũa nĩ keru. Ti kĩo Tondũ rĩu arakiuga gũgũkorwo kwĩna arakũ-support. wakiri, ta imagine tũgũkorwo twĩna wakiri wa National Assembly na tũkorwo twĩna wakiri wa Senate o enyewe. At the end of the day, andũ arĩa magũkorwo makĩ benefit nĩ mawakiri. No hau tiho nyuma. Niĩ thĩna wakwa na Senate rĩ, na senators nĩ ega mũno. In fact, tũtiraria ũhoro wa individuals haha, tondũ Senator Kinyua, very good person. In fact, ona angĩkorwo ũrĩ constituency rĩ, angĩkorwo akĩruta wĩra nginya mwega mũno na wega biũ constituency. Ndĩna ithatũ tiga rĩu. Rĩu ndirenda icio, nĩ nyingĩ mũno, tũrenda constituency. No niĩ thĩna wakwa nĩ haha. One, andũ aya marakĩra gatiba, marehaga nginya mawatho na nĩ heretwo very very clearly. Atĩ watho wĩragwo watho ũrahutia mbeca, any money bill can only come from the National Assembly. Very simple. Ũgacoka ũgakora mawatho marĩa marambĩrĩria kwao rĩ, nĩ mawatho marahutania na ndeto cia mbeca. Na kwĩragwo ũguo nĩ ũndũ wa kaũndũ very simple. Watho ũrahutania na mbeca rĩ, nĩ ũrabatara gũtwarwo kamĩtĩ ĩtagwo Budget and Appropriation, nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũbangĩtwo oro mbere. Makambĩrĩria makahĩtania. One, magakĩra watho na mageka mawatho kũringana na mũgarũ na watho. Wa kerĩ, ithuĩ National Assembly tũtingĩambĩrĩria gĩikaro kĩa mbunge tũtarĩ na ambunge 50, na gũtirĩ kuoneka mũthenya ũmwe tũrĩ twambĩrĩria tũtarĩ na ambunge 50. Aya rĩ, na nĩ tũkũrehe documentary evidence, aya rĩ manambĩrĩria cikaro matarĩ na quorum yao, na yao ti nene, nĩ ambunge 10. No na inyuĩ rĩmwe nĩ mwagaga. Thikĩrĩria. Rĩu ndaraheana Ndĩrenda ndeto gũkwĩra the Matikoragwo facts kuo. as they are, tondũ mbunge ndũĩ rĩmwe mũroraga tu ũrĩa mbunge ĩhuana. Ndauga kwambĩrĩria gwa gĩikaro, na gĩikaro gĩtingĩkorwo kĩrĩ complete angĩkorwo kĩambĩrĩria gĩtiuma kĩ kĩega. Gũtirĩ hingo tũikagia kura tũtarĩ na ambunge. Ona waigua kiuga nĩ kura ya makerere, gũtirĩ hingo tũikagia kura tũtarĩ na ambunge 50. Na rĩrĩa twauga we are as many as a speaker uga we are as many, kũngĩkorwo kũrĩ andũ matanaiganĩra nĩ kũrũgama marũgamaga. Kũgĩa na- Makinya 30 rĩ, matarwo mwakinya 30 rĩ, gũkahũrwo kĩndũ gĩtagwo, gwetwo kĩndũ gĩtagwo division. Rĩu nĩho andũ maikagia kura kũringana na kĩ na kandi yao. No njuge niĩ ndirĩ na thĩna na senators, no nĩ marakĩra ikĩro ciao. Ona gũtirĩ mũndũ magirĩtie kuona minister, no muone minister arĩa mararingana na wĩra wanyu. Minister wa defense, tiganai nake tondũ aroka kũgĩra kĩ. Minister wa internal security, tiganai nake, aroka kũgĩra andũ. Minister wa ICT, ndiũĩ nĩkĩ aragĩra kwanyu. No minister wa ngirigaca nĩ abataire gũka, minister wa maĩ nĩ abataire gũkorwo agĩũka, minister wa gĩthomo nĩ abataire gũka, no abataire gũkorwo agĩcokia ciũria cia thukuru natharĩ, ECD. ECD, polytechnic. Mukaninira ndeto cianyu hau, ndeto cia university, secondary na primary, university na secondary na technical colleges, mutibataire gukorwo mukimuria ciũria icio. Secondly, minister wa thitima nĩ abataire gũka kũmũria ũhoro wa rural electrification, nĩ kũ thitima ikinyĩtio, nĩ kũ ikinyĩre. No mũtingĩmwĩta nĩgetha mũke mũmũrie ũhoro wa Kenya Power kana mũke mũmũrie ũhoro wa parastatal iria Kenya Pipeline. Aca, nĩ mwĩna mandate yanyu, no nĩ mũrathiĩ rĩmwe mũgate ikinya, mũkahĩmbĩria maũndũ maingĩ, na maũndũ macio maingĩha mũno rĩ, mũkariganĩrwo nĩ responsibility yanyu ĩrĩa atĩ mũbataire gũkorwo mũkĩramata mbeca iria twamũnengera inyuĩ. Nĩ inyuĩ mũbataire gũkorwo mũkĩbuata. Rĩu each and every county assembly nĩ rĩ gĩtĩ reserved gĩa senator. Matithiaga. Niĩ ndĩrenda tu senator, tondũ na nĩ mũrata wakwa rĩ, Matithiaga. atwĩre nĩ maita maigana No rĩmwe athiĩte no rĩmwe Senate. nĩ mathire Uasin Gishu. Athiĩte ona tiyo ya gũthiĩ marĩ andũ aingĩ. Individual. Ndauga O mũndũ. individual Thĩinĩ wa rĩ, county. each and every county rĩ, niĩ wa Koragwo na gwitũ gĩtĩ. wa gwitũ ndikwenda kuga nĩ kũ, no wa gwitũ kũri tondũ nĩ ndĩroririe, ona nĩ ngũrĩtie ngĩkinya gũkũ, ndarĩ akuhĩrĩria county assembly, ndarĩ akuhĩrĩria nginya kũmenya nĩ mathĩna marĩkũ andũ marĩ mo kũrĩa. Wa mũico, nĩkĩ kĩratũma andũ aya othe rĩu gũtirĩ mũndũ ũrenda kũiganĩra Senate? Othe rĩu mabangĩte timu cia kũrũgama itĩ cia gavana. Angĩkorwo nĩ kwega gũkũ Senate na nĩ marahota kũruta wĩra rĩ, nĩkĩ kĩratũma othe nĩ kwenda marenda kuma? James Orengo nĩ arenda kuma, Kinyua ndiũĩ nĩ ũhoro wake nĩ agũtwĩra, na angĩ aingĩ. Nĩkĩ kĩratũma mũrauma nyũmba ĩno? Nĩkĩ? Niĩ anja nĩ hũthũ, mũrauma tondũ nĩ mũramenya gũtirĩ wĩra No na ũrutagwo inyuĩ ndĩ kũu. ona Ona inyuĩ inyuĩ no mũrenda gavana. Reke ndĩmũcokerie. Reke rĩu nĩ mũndigire na Wakiri, haha. wakiri. Na rĩu rĩ, nĩ mũrorĩra inyuĩ nĩ mũrahĩtũkirie watho atĩ kwaingĩra nduma ũguo gĩthuke mũndũ nĩ mũrenda mũrĩhwo mbia makĩria ya iria mwĩ nacio. Andũ arĩkũ? Mũramĩ Senate kana- Rĩu nĩ tũgũtarĩria. Nĩ mbunge mũramĩtire. Kwerwo hau gwatuĩka nĩ money bill rĩ. Ĩtagwo night out. Reke ndĩkie. Oh, Mheshimiwa, Ĩtagwo night onera out. yauma gũkũ ĩcokaga ĩgatamba ĩgoka kwanyu. Ndũkĩambe ũcokie. Allowance ĩyo rĩ, ĩretwo Night out. family ĩretwo family Ĩtagwo night out. subsistence. Maramĩte ũtukũ. Ya ũtukũ. Na marenda kũrĩhwo mbia icio othe mena Nĩgũtarĩria. nyũmba gũkũ. Ĩĩ, nĩwaigua nĩ Niĩ aretĩkĩra. ndiũragĩra, niĩ ndiũragĩra responsibility. Ĩĩ, mheshimiwa nĩ aretĩkĩra. Nĩagũtwĩra. No ayo gũcoka ĩtambe onao nĩ marĩikaraga cikaro cia ũtukũ Hau nĩ tũnyitanĩte onokorwo nao. quorum Hau me hamwe. Me hamwe. Hau matingĩrũga. Ha mbeca Ĩ. mũhuko-inĩ rĩ, me hamwe. Nĩ wakĩigua rĩu rĩu rĩ wanjikũ kũrĩa akĩrorera rĩ mũndũ wa kawaida rĩ nĩ arakunywo nĩ ndeto ĩyo. Nĩguo. Wa mbere, senate ndĩraruta wĩra ũrĩa yagĩrĩire, o ta ũguo waigua senate ona mawatho marĩa marahĩtũkio nĩ county government, niĩ ndirĩ ndaigua makĩarĩrĩria atĩ nĩ maramarehe haha metha igũrũ. Nĩ twahĩtũkĩirio gũkũ watho Nairobi hĩndĩ ya Kidero atĩ ngui yakũga maita matandatũ ũhũrwo fine na ũnyitwo, na nĩ ngui yaku yakũga ũtukũ. Haya, kando ũcio nĩ twaiga kando. Nĩkĩo Kidero eheririo. Nĩ wega. Katiba ĩmũhete mahinya mau mana tu, no toguo mheshimiwa wagweta haha nĩ mũratagarara mũgathiĩ kwĩhe wĩra. Nĩ ũndũ wa kĩ mũrehe wĩra? Nĩgetha muonekane nĩ mũraruta wĩra wanyu ũrĩa mũtagĩrĩirwo no gũkorwo mũkĩruta. Gũtirĩ hĩndĩ Samboja angĩkorwo nĩ arauga atĩrĩrĩ kaunti yake nĩyo nĩ ĩkũnjwo, tondũ nĩ agirwo na aheo thĩna mũno nĩ ma MCA. Niĩ ndirĩ ndaigua mũgĩcamon ma MCA ona ũmwe. Nĩ ũrĩ waigua mĩciĩ MCA ona ũmwe agĩcamonwo kũu? No article 125 nĩ ĩretwo nĩ mũkoromeni na mheshimiwa haha atĩ nĩ marĩtaga mũndũ ũrĩa menda gwĩta, magĩtaga andũ a Kenya Airways, no matireta MCA. MCA nĩwe wĩ harĩa thirikari ya matũra, nowe ona atagarara wa nathiĩ nyita Samboja ngingo akamwĩra nĩ mekũmũita na akũhĩtũkia mbia o ta ũrĩa mekĩte Kivuta Kibwana, magĩka mũndũ ũgwĩtwo Mũtwa na ũrĩa wa Embu wa Mbora atura atororetio kũu. Ona Kitui kwĩna akanĩirio thĩna. Ona Gĩtui nĩ kũrathiĩ na mũtingĩ macamon. Kendĩkie kendĩkie rĩu ithuĩ twĩroreire hau rĩ, wĩra wanyu ũrĩa inyuĩ mwambĩirwo na mũrarĩhĩrwo igoti rĩ nĩ katiba rĩ, mũtirahĩtũkia. Ngĩrĩkĩrĩria, article 203 ya katiba, sub article 2 ĩmwĩrĩte wega mbia ici mũroka gũkuruhana na National Assembly mũkiuga kĩgĩna gĩkĩ nĩkĩongererwo, ĩ mwagĩrĩirwo o mĩaka 5 mũgatũcokerera mũgatwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũrenda public participation, mũtwĩre mbia ici irathiĩ kaunti-inĩ rĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩhurunjwo atĩa. Mũtirĩ mweka ũguo, no mũgathiĩ mũkaigĩrĩra kĩ National Assembly. Rĩu nĩkĩo tũraiga atĩrĩrĩ, reke senate ĩbunjwo. Ah, reke nyambe ngwĩre nĩ njũĩ Harrison nĩ endaga kũrũgama gĩtĩ kĩa mbunge. Ĩĩ, Na no niĩ no ndiendaga kĩrĩa kũrũgama. Gũtirĩ mũndũ mũndũ. Reke ngũcorrect ũguo. Korwo ndendaga kũrũgama gĩtĩ kĩa mbunge, ingĩokire kũrũgama Nairobi. Reke Ĩĩ, hau Okay, rĩu rĩ, ĩĩ, tũkauga aca. atĩrĩrĩ, Niĩ ũndũ wa mbere ngeragio nĩ wĩra wakwa ũndũ wa mũno. mbere No, ndĩraria nĩ ũndũ wa- ndĩraria nĩ ũndũ wa kĩhoto. mũndũ ũgwĩtwo Thiĩ na mbere. Mũndũ ũgwĩtwo Harrison rĩ, niĩ nĩ ndaigua agĩthoma na gĩthũngũ haha, ngwĩciria ndaroraga news cia Kenya, tondũ angĩroraga rĩ, nĩ twĩtĩte MCA aya. Niĩ personally nĩ ndetire MCA rĩrĩa marũaga rĩ, nĩ ndametire thĩinĩ wa kamĩtĩ yakwa MCA. Ũngĩrehe clip ĩngĩ haha rĩ, nĩ ndĩraugire nĩ ngũsummon na nĩ magũka Tuesday MCA akũu kũretwo Taita Taveta, no no That's very good. ndikũrega. Ũndũ ũgwĩkĩka. Na ndarauga nĩ ndĩmetĩte nĩ ona nĩ No matirĩ moka hau- nĩ monanirio nginya makĩona, no nĩ kaingĩ nĩ ndetĩkĩra nĩ na CNN. Arauga ndakwenda mĩario. CNN mĩario nĩ tũgwĩta ma MCA na nĩ tũkwaria nao, nĩ twĩtanĩte. Ngauga atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ ũratuĩka mũndũ ũgwĩtwo Kanini akauga Senate atĩ gũtirĩ ũrĩa ĩrutaga, na ndaigua akiuga Kanini nĩ wega ũkauga ũhoro wakwa nĩ kũĩ nĩ Senate yothe. Niĩ nĩ thiaga gĩtĩ gĩakwa, nĩ njikaragĩra kĩrĩa gĩa kũrĩa Laikipia County na MC othe magakorwo maikaire kũu na ngamarĩria na tũkaranĩria na to mũthĩ na tuma nao tũkaranĩria tũkonania mathĩna nĩ marĩkũ ma gũkũ gwitũ, na kuga atĩ maseneta nĩ marenda gũthiĩ kũrũgama itĩ icio rĩ, nĩ their democratic right, no marũgame, no no kũrĩ marĩ kuo matarĩ marũgama itĩ icio, ĩkuga atĩ marũgamaga ici magĩthiĩ na kũu. Ta rĩu nĩ njũĩ mũmbunge ũmwe wĩ kũu kwao ũgwĩtwo wa kũrĩa Kimilili ka Kiminini ũgwĩtwo Chris, onake nĩ arenda gũthiĩ kũrũgama, no ona nĩ kũrĩ ũngĩ wa kũrĩa Makueni nĩ arenda gũthiĩ kũrũgama. Koguo tũngiuga atĩ gũkũ atĩ nĩkuo kũrũgama gũkĩra kũrĩa kũngĩ, tuge ũũ, nĩ wega mũndũ agakagĩrwo na mĩtĩ ĩrĩa atuĩte. Senate nĩ ĩraruta wĩra wao wa kũ protect county, na ndũngiuga atĩ mabataire gũ summon minister. Katiba nĩ yugĩte no ũ summon minister o wothe, tondũ kuga ndũngĩ summon minister wa interior rĩ, ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i rĩ, na katiba nĩ ona nĩ kũrerirwo hena kĩrĩa ĩrauma atĩrĩrĩ, county commissioner makorwo marĩ coordinator a national government projects in the county. Koguo from there rĩ, no mũsummon wone kana project icio yararora kũu rĩ na governor rĩ, are they okay? Koguo no tũmasummon. Ũndũ ũngĩ ingĩenda kuga nĩ atĩ kanini kega gũtirĩ rĩrĩa twambagĩria gĩikaro thĩinĩ wa mbunge itũ tũtakinyĩtie namba. Tũkoragwo tũrĩ andũ 15. 15, no none ta marĩ arora nao rĩ, ndũĩ kũrĩa kwao nĩ kĩrathi kĩgima. Andũ nĩ aingĩ. Andũ nĩ aingĩ, ona matiaragia tondũ nĩ ũrĩa andũ marĩ aingĩ, na nĩ wega. Rĩu tũkauga kanini, we do follow the Constitution of the Republic of Kenya ũrĩa yugĩte tũkorwo na andũ, minimum requirement andũ 15 nĩ makoragwo ho. Kwanyu ndirenda kũmenya na kĩrĩa kĩna thĩna na andũ aya rĩ, atĩ nũ mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Niĩ ndirĩ na thĩna nũ mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Bata Mũrĩ nĩ anini. nĩ gũtungatĩra Kĩama. nĩ gũtungatĩra Kĩama katiba-inĩ. Gũtungatĩra andũ a bũrũri wa Kenya. Ũhoro wa nũ mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ rĩ, Bibilia ĩkauga arĩa menyihagia nĩo magatũgĩrio, na nĩkĩo ona magĩthurwo magavana mathiĩ gũcindana na andũ aya, tondũ ithuĩ nĩ twĩnyihagia. Na arĩa meyambarũrũkagia Makaharũrũkia. Magatua. Tanauga rĩ, reke tuge atĩrĩrĩ na tũthererie mwĩroreri, Senate ĩ thĩ wa National Assembly tondũ watho haha National Assembly ĩna veto power gũthiĩ gũtinia kĩrĩa gĩothe kĩahĩtũkio. Hau nĩ hega tũtherie. Mangĩhĩtũkia Nĩ- watho, nĩ- rĩu mangĩhĩtũkia watho, mangĩhĩtũkia watho, for example, mangĩhĩtũkia watho regarding county governments, ithuĩ tuone watho ũcio ti mwega rĩ, no tũũrege No with a ũregwo. two-thirds Veto majority. power. Koguo rĩ, no ndingĩ ti ndeto cia kuga nĩ ĩrĩkũ nene, tondũ ona America rĩ, matũraga oro ũguo, no Haro between icio the nĩ Senate and koguo ithuĩ ti ndeto icio, Nĩcio no nĩ aya gũkĩra mĩhaka yao ya watho. Reke twambe tũrikĩrie, tũgĩcoka tũcenjie ngia, twarĩrie maũndũ mangĩ o ũndũ ũmwe na kũhingũra raini cia thimũ. Angĩkorwo wĩna kĩũria kũrĩ atongoria arĩa twĩ nao ũmũthĩ, no ũtũhũrĩre thimũ kahinda gatarĩ coho. Tabarĩra nĩ nditimũrano, tũgĩcokererie thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu.